Na mbere na kwirorera Inoro TV na ithaa ria keri ria tabarira ya Inoro rucini na ni thutha wa mohoro maandiki ya mohoro ithaini ria thinacara guthoma SMS cianyu ondo mwe na kumuramura magatheti na thiini wa studio ni tukwirite mugani witu ni Mheshimiwa Ndegwa wa Wahome wa kuma kuria kaunti ya Nyandarua kwa miaka 10 akoretwo ari speaker wa kaunti ya Nyandarua ni kuga thirikari ya devolution then wa county ya Nyandarua kuma devolution yoka ikoretwo na speaker omwe ogwetwo Ndegwa wa Wahome na no wakiri na twina kithini wa studio twarie uhoro wa wathani uyu wa matura ondo na ukuria wa matura na ugikorwo na kiuria nigiuke namba itu SMS 22488. Mheshimiwa Ndegwa wa Wahome geithika sana na karibu Inoro TV. Asante sana kama wakangethe na nithakena na itho ciothe ndiguka Inoro jigwa ndi muci karibu sana ngwajiganeire na ngeithia andu othe a Nyandarua na ndirariku ni ndirari gathabari kidogo no ni njui ni gukiri kwega tondu ona ni turakaritie nginya na nyina Ndegwa hwai na ndiraigua kuu no mwaki Nyandarua gutire na uru na njuge ngegeithie ona andu ari othe mathikarire ruthiomi ruru rwitu Mount Kenya tondu riu constituency yakwa ni ratigire gutuika Nyandarua tu riu tureragiria andu aitu othe niguo tuhote guthie thabari imwe niguo ni radandukire ni ndagwitigirire tondu ukaga hoko igwa ndu ugekeka ni kurora bururi ule wikarite na bururi ungirora wega ri na tondu no haria tumite na ni haria turi na ni kuri haria turathie no menya maundu matihanikaga ati uguo ati ta ciama ni ciatigire kuhanika ni andu matumaga maundu mahanike ko ungirora maundu wega na with a very clear mind no kwata kumenya ikinya ria ringi rirahanika na rucio no ria gugaikara niguo thengio karibu sana mundu na yurie urona so far tuiha thirikari tukinyanetie ha nikikirathie na mbere andu ni metereire ciiraniro cio cianjia kuhingio tuiha Mheshimiwa ni reke juge no nyambe juge ndona tukinyete makinya mega maundu ni maritu muno Kamau na tondu ni urahurirwo thimu ona we ni ureonera na ni uraigua ati maundu ni maritu muno na mundu wa Kenya ni muhinyiriku na njira nene muno na joke ndigwitikira uguo niguo kuhana ri juge no ndiracokeria ngatho president witu tondu wa makinya maria akinyite ikinya ria mbere ni riri ria kunyihia bei ya fertilizer tondu tutireni na thina wa irio na kuhithirira kironda ati ukahumbika kirondo gecire ni gikuhona ni giturwo kihihinyo niguo kihote kuhona koguo kurehe fertilizer kuri arimi aitu iyo ni guteithia muno uhoro wa kurina ngaragu bururi-ini uyu umuthi uturi ndungi imagine ati andu milioni 4 ni ahutu nda ti utonga ni ahutu nda matire na gia kuria koguo ni ndronire intervention iyo njega muno undu wa keri maundu maya andu aitu maratwikite ni matwika ngombo ni andu mahana ta menjera tondu wa mathire kuria gugwitwo Fuliza na CRB na kila kingi ati andu ari othe maheaga besha ici online monies maraikarire na president na most of them riu ni mararirio makero banga wina ciringi na tondu ti mathire manene ni hau ni hangikwira mathina maria me Kenya 95% ya mathire mau ni less than 10,000 koguo andu acio magena mubango mweri ni ndirire ha ciringi 200 300 no ugetikirio maisha maku mathina mbere utari CRB tondu we CRB ona wira ndungiandikwo we CRB gutire kaundu ungika Kenya we ngombo we mundu we njera maundu maria mangi namo ndira na ikinya ndikitwo rega ni ati president na thondekire ministry ya cooperative na small and medium enterprises na hau wona ekirite ginya cooperative hau umenye riu Hustlers Fund riu yo ni ajitie kumirora na njira ya agirire iguka thurugo ciguka ku ati riu nywe na ni respect yako ni mama boga ndira expect ni makoro mafomu sako yako ni mama bega aria mekarau mafomu sako ya hau ati o uria wonaga matatu cihana cie bangirwo cigie na masako riu through ministry na cooperative na SMEs marethiaga makauga ni tuoka ithue turenda ku access Hustler Fund na ithue turi andu 50 na turi atumia thoko akarau
makanengero mbeca o enyewe nio mari garantia ga ichatha na makona ati mundu wothe ni araruta wira na mbeca icio uria ciagirirwo no muthenya ni arari hako ni ciringi 20 kana 50 koguo ni ndirona maundu mothe maria president yaugite ningiona bunge ndari kwa githoma speech yake ya kuhingura bunge na ni emphasize muno horo Hustlers Fund koguo mati maundu mari matuhu ma siasa na ndirecia na mauka guteithia andu meterere ona ndakurigo tondu na gatheti omuthe ya The Standard ihana tari ndona tari kiri irauga mahasira matigitwo ro uguo ona andu aria mahetwo itiri aria marauga ati andu a president ni mahetwo itiri gutire mundu muhegite no kwiro wiritwo we mheshimiwa Mithika Linturi no rituka minister wa Girigaca no ndari na office ndari na matharaita ma wira etereire akahatukio ni bunge aya riu ri akahitukio ni bunge na ni kuretwo githoma ngatheti ukona ta kuri amwe mararegwo na aria angi makendu niki gigakorwo gikirorwo hindi ria andu acio magakorwo magitwarwo kuria bunge nigetha makirorwo wagiriru wao wa gutongoria kuria mundu oroteirwo maundu maingi ni hari kindu gitagwo chapter 6 ya constitution na yaragi horo wa values uria wagirwo ni guikara wita mutongoria na wigiririku uria wagirwo ni gukorwo winaguo na maundu maria wagirwo ni gukorwo ugika ta mutongoria wa bururi uyu na kuheithia nginya giteo office area winayo koguo kindu kira kia gakorwo gikirorwo ni muturire waku no ria wikarite na kana no wagirwo ni guthii office iyo na njuge no gukigwa no mwaka wakwa na maundu maritu ni kuri na Azimio One Kenya Alliance ona kindu kiega ni njui no magagikorwo makenda guikia kiugo hana hari hangi ni kuri na Kenya Kwanza no magagikorwo magisupport andu ao tondu obviously makiri hau ni magwe support president na no direct expect onao no kuri ringi mataki akenu ni uhoro ucio no kama wakangethe kuringana na maundu maria njui ari othe maratuika mena thina ari kuringana na constitution ya Kenya you are innocent until otherwise proven guilty koguo tiga mundu convicted tariu mundu tari uta uyu wari governor wa Nairobi Supreme Court iraugire ni impeach ria kwagirire riu ucio ndangikiheo wira tondu watho ni uregete article 175 of the constitution no ayagi othe ona ungikorwo wina cira igoti-ini kana kira kingi na ndukoretwo ukionekana ati ni kuri na mahia wekire ni igoti rigakuona wari na mahitia no gathi appeal egateo ugathi appeal ingi igathi egateo ni wagirirwo ni kuingira office iyo ningi no hari kindu kingi tukwenda kuona ati macira maingi andu maigirirwo kahinda ka thirikari ino ingi mangi mao mari macira ma siasa nie mwenyewe ndakire na macira ta 24 na ni macira tu makurehwo makweheria office tondu wina murugamo wakuga nie aratakwa ni aya aria njikaranagia nao na aria turutanagithia wira na aria tukwenda gutwarithia Kenya na mbere ni aya ugatuika no watuika thu no kanjia gutwaro magoti-ini nduire ndwaga na macira mau ona last week no kuri mangi meri maratuirwo na modirashida tondu hari macira mau 24 ugwiciria kama matigarite ta macira matatu na mau mangi mothe 19 ni njindite tondu ni kuonania macira mau marehagwo kukunyamaria tu tondu wa musimamo wako wa gisiasa na tondu no njaragia nake na no ndeanagira nake na no tumutiragia nake wira atiriri ni wekaga mushimo wa Ndegwa Home kugo ati urai na macira 24 riu tigeti matatu ha turonire nake mushimo Mithika Linturi akiwa riu ni mutheru kai uhoro wa cira na kuhotana kana kuhotwo ge siasa citwaranaga atia tondu aikoma cira maya marari kuo hida mutara rina thirikari riu muoya thirikari mathira ri hau harathia tariu ri tamakwa macira kindu 16 mathirire o hindi ya thirikari wengi na njokerie ngatho judiciary na njukita kama unaga kwira I thank our independent institutions ta judiciary ngakwira horo wa control of budget na ngakwira horo wa salaries and remuneration commission tondu andu acio nio matuteithia na Central Bank of Kenya nginya kugiria mbeca citu cia assembly cioywo ni mwena wa governor na maundu mau mothe ona ngihuragwo ni thirikari irariho icio constitutional and independent offices ricia tuteithirie muno na macira 16 ndacindire hindi ya thirikari wengi matatu ni mojindite hindi na President Ruto na meri marari wiki ino irariho koguo ti ati ni tondu
ithui hende ĩyo ona macira ma hende ya Uhuru ri gutire mundu witu kana murengo ria tukirago witu wa Kenya Kwanza gutire mundu wonekire na mahetia ati agitwara igoti-ini akionekana mahetia ni kunyitwo tu ugaikio igoti-ini na matire na wira na matire tiare guthi na mbere na cira ucio ugaturio igoti-ini tari ugitwara macira ta maria ma mithikari nturi maria mothe matuire igoti-ini matire mareheira macira mothe ma mundu witagwo Jung'wa riu ena kindu miaka 3 matire marehe muira no omwe kuruta wira ne igoti-ini mundu andu aingi matwaritwo magoti-ini macira everywhere ta Didmus Barasa ndera go nginya yete ngari na ni miaka 3 ona muira no mudari aruta wira koguo tutianyitagwo kana guthitangwo igoti-ini tondu kwina wira twathitangagwo igoti-ini tukaigwo kou ogo guthenia tu na gukwaka giko no riu ndagikeno magoti ona macira mau ma hindi iyo ona maria maciragwo hindi iyo ta makwa magoti ni mathia makona gutire wira na magate macira mau. Aya, thank you mheshimiwa reke tuthie uhoro ungi wigi maine na ukuria wa matura ukoretwo ri speaker kuria county ya Nyandarua miaka 10 ni hakwa no njuge ni uhigireire riu maundu-ini macio no turakigua thirikari cia county igikaya tutie turatumirwo kindu tukwaga mbeca cia kuriha mishara tukwaga mbeca cio kai guthiaga atia thirikari nene na thirikari cia matura hakinya ni uhoro wigie maundu ma mbeca actually bururi ni gukoretwo na thina na ngwiciria na nonire president ya thuru undu wa mbere augire andu metikire kuriha magoti na keira Kenya Revenue Authority tareke thii mwari na andu kahora mugie na mibango ri andu makuriha magoti mucoke ari angi othe matarihaga magoti mumakore maririo na monio bata wa kurihaga magoti kiria ki bururi uyu ni ati gutikoretwo na mbeca bwana Kamau ni turakombaga tugakomba mbeca cia guka kuriha mishara tugakomba mbeca cia kuria ndugikomba mbeca cia kuria ucoke uthi na mbere ta bururi koguo ti ati ni gukona mbeca Central Bank ati cikarega kureho matura thirikari ikoragwo ikirogota kiria kinini arogota igatunengera no thirikari ndingihota guthie kiugaga tutire kindu makombe ni matheri koguo no muhaka meumire wakaheti wakairetu but direciria kindu kiria kia bata muno ni ati andu aitu metikire kuriha magoti na nayo thirikari itikire gukuria biashara na kuhe biashara environment ya gukura tondu Kamau oria tuguteithia through cooperative ministry no na SMEs oria biashara nyingi cigukura na ingi njeru ciuke noguo magoti makuriho maingi na noguo tukugia na mbeca na bururi utonge na niguo mbeca cirithia nginya county-ini uria kwagirire na riu ona ithu tukenegenaga ma counties nigwenda magavana makianjie kuga mbeca matirona kuma kuri national government o mararogota mbeca cigana kuri local revenue tariu ni Nyandarua Kamau I can tell you Nyandarua no hote kuri 1 billion per year in terms of local revenue no tura collect cigana 350 million gugatuika local revenue riu ni wethara ikoragwo igithara no ni atongoria kuria ni werario ndungi mutingiugaga ati thirikari nene ndirahota kumurehera mbeca na inyuĩ irie mwagirwo ni kurogota muhote ona kwanjia gwitwarithia na mbere na guteithia andu anyu mutirarogota andu a Kenya othe ni metikire hari uri urute wira waku utanamba kuorota uri ungi mona niguo no mheshimiwa Ndegwa ha KRA yerwo yuke kahora ri ikioya igoti ri ikare thi na mundu ucio ri na tuyura KRA tene rarutaga wira ri kuti kumauna moko tikomoraga tikomoima ke itagwa atia kumoraga ngoro kwaga that motivation ya kuruta wira direciria kuria guothe kuria magoti marihagwo na makariho wega ta Europe na America tondu andu acio ni marihaga magoti mao na nikiona mabũrũri mau me matongo ti ati Kenya tigotongo Kenya ni kuri andu amwe andu anini kama atongo muno na mbeca icio nyingi menacio tegio no korwo cie magoti mabũrũri cithi cigateithia andu angi no cie na andu anini na kuria kundu gwetagwo America na Europe ono gikorwo wina mbeca cigana ndungithie ta uria wonire Tabitha Karanja akinyitwo mundu wandikite andu 2,000 ati aranyitwo ikagio Land Rover ya borithi na guku thutha ati tondu arihite magoti clearly iyo ti njira ya kurogota magoti bũrũri-ini magoti mathiago ugakorwo no kaheo notice
no gathi gwa KRA ona tutirari kwa kumenya ta mwananchi wa Kenya, mwananchi wa kawaida ugathi gwa KRA mukaiguana ni tukuriha magoti mane mane twetekera niguo mahana makurihwo na nona we ndurihaga kuma rina ni twetekera tutigo kuhura penalty urihe mbeca ciganona mbeca magoti niguo marihagio tariu magoti maria morite na keroshe tu iria tukiwe na nyamu ino ya Wines and Spirit ya Humphrey Kariuki tondu wa political differences na tondu ni kuri andu marona we tothire muno no mwako rugamio mathina mao ni motukoretwo na Kenya koguo uria president araugire KRA ni marute wira wao kuringana na sheria ndanamera matige kufuata sheria mafuate sheria ndimerite manyitage tax defaulters mamaikagie Land Rover na guku thutha ni tikiritie arbitration area-inĩ ya kurogota taxes na niguo tukwenda bururi uyu ri ndego waho ndatuka ndina taxes ire ona ngindora njera nduguteithia mundu ni mjuke ndihe taxes ndaremwo ni kuria taxes KRA no hote nginya kwata cindo ciakwa kwetire na ciendio na ciuke citeithie bururi heno ndo ndaiguire ndikani last week but one urakoretwo gethi na mbere thini wa bururi uyu ikenda tuthomithie uhoro waguo makiria wakiri induction niki kira eteno turekaga ya Nikolari na parliament ya Senate na National Assembly ma assembly mothe actually na mone mareka na riu ni tariu ndirari na ma speaker tondu no ni ngire cia mani wa bunge ciothe cia Kenya ko ndirari na ma speaker 47 kuria Mombatha na gikaro ko gikihingurwo ni speaker wa Senate Right Honorable Jeff Amason Kingi na kirahingo muthenya wa Jumapili ni Deputy Majority Leader wa National Assembly uria representaga Moses Masika Wetangula speaker wa National Assembly. Induction ri ni mundu wa thuro office-ini ni akwenda guka atanajiria kuruta wira ri abeonio wira ucio urathurirwo ta wa speaker ri wira ucio ukoragwo uhana ona nona mawatho maria uriroraga ri ni County Assembly Service Act mawatho maria uriroraga ri ni miandiko iria yandikitwo ni maspika maria mari na hau mbere mafuku maria urithomaga ri ni mafuku mandikitwo ni mundu wetagwo Eskin May tugaga he is the father of parliamentary practices and procedures Eskin May ari karani ka bunge ya kuria House of Commons kuria Britain no ni andikire mafuku maingi muno ni motoromagirira nginya umuthi tukamwiraga ni kuri kindu gitagwo speakers rules ni cio riendago ugathomaga niguo kamenya uri ukubanga bunge ni kuri kindu gitagwo standing orders ni ukwenda uci understand tondu standing orders ni o Biblia yaku utamuhujura tangithikanira tari Biblia speaker ndungithie bunge utari na standing orders tondu kaundu gothe karekika every minute no maqualify with standing orders na constitution no mwakofuata constitution na no mwako ukifuata traditions cia bunge iria gicikoretwo riu tukamatwara maundu mothe ati mundu uyu waingira ta speaker mugeni riu speaker wakwa ta wa Nyandarua na ndimo congratulate mwanake ogwetwo Stephen Wachira Waiganjo riu agithi Nyandarua athire mundu different ni aramenyire ati nie gukode speaker ndwikite speaker ni undu wa kindu kina na ta speaker jagirwo ni gwika ABCD jagirwo ni gwikarania na governor atia jagirwo ni gwikarania na MCA atia jagirwo ni gwikarania na aruti a wira atia na jagirwo responsibility yako kuri andu a Nyandarua ni iriko koguo riu ni turakirutire wira ucio na maragithoma wega na marakena twahingaga Sunday kindu thinacara hwaini ni twari tucoke twike ithurano cia uria ukore munene wa maspika tondu uri ugatuka chairman wa mabunge mothe tugathurana mweri 8 niguo nani handover no riu ni turari tuthure no gutuka chairman wa maspika no marauga matukimahe thiku nini to program iyo rari na maundu maingi muno na gwicia ni tukathura chairman wa maspika mweri 19 mweri uyu niguo wabici ino ya speaker na wabici ino ya governor ciagirwo gwikarania atia obici icio ciagirwo ni gwikarania ro wega na tondu ni wira waku raruta thina uria munene muno kama uni ati ni kuri magavana mamwe na ni magavana manini muno bururi ni to ni gikoretwo na maspika na gakona ma MCA matendaga kurio kiuria ni indo cia muingi uraruta wira nacio ni wa nengerwo mbeca bilioni 8 ni bunge na wita governor ona ndurenda ginya macisi maku kana ma chief officer kana aruti a wira aku ndurenda ona morio mbeca icio ciratumikire ate ni kuri taru no wanaigwa ngiari horo wa Nyandarua na ndikora gucokera maundu mau ni kuri kindu kina kiagirwo ni gwako na mbeca cigekirwo gitinako
ndurenda urio kiuria kira kingi otherwise andu mangitikira gukorwo na wigiririku ati nie ta governor ndirokire gucabu andu a Nyandarua na ni ndanengerwo mbeca cia gwaka kiganda kia waru ni ndagiaka gutiri ndumugire ona speaker agukora kwire governor ni twacokia ngatho ta bunge tondu mbeca iria wokire ugitura ni kwenda gwaka kiganda tugikunengera mbeca na ni tweka oversight na tuona ni urakire wega thina uria wonekaga ni andu amwe matuaga twaingira office ya muingi ati office yo ni yaku na family yaku na ndukwenda kurio kiuria urenda gwika urio gwika no mwaka kuge na conflict na ni ngiuga ona magavana otogo turathomithagia ma speaker na ni ndiramenya magavana marario mombathe yo induction andu ni metikire kufuata sheria na andu mahegete indo cia muingi na andu maiguire andu aitutha andu aitu mena thina muingi mamarutire wira na ndungiona conflict ici kama thank you warora na angenda gutore hinya muno hana city no ni wega etikira warora ni urona third devolution yegwitiria oro wa akoto na mathina maya ari akoto na wagi wa mbeca uguo ri warora na maitho mothe maku mamwire na magoro mucimo ndego ahome ni urona devolution te gutura thirikari ni no tuna devolution ne gutura na devolution ni reke ngwire kama tutire na option devolution no mwake ture devolution ni kindu kia bata muno hari bururi wa Kenya na no ngwire ni tondu ni thiagite county ciganona county kuria governor etikirite kurutira andu ake wira andu ni moe bata wa devolution uthio na county ona nginya ta ici citurigiceirie nginya county ta Hanyeri kore mathibitari marako kundu ku ni turari handu ta Laikipia you go to Nakuru thie kundu gwitagwo Kakamega thie kundu gwitagwo Makueni ndirakwira urathie ugakora mathibitari ugakora biashara fadi iria cithondeketwo cia youth cia tumia devolution ni kindu kia bata muno tariu yako ni ta kundu ta Wajia na ndirakenire ni mathurire governor wari kuhindo Ahmed Abdullahi mundu ucio no wakire thibitari ya mbere level 5 ikianjia nginya gwika operations kundu gutari kuoneka ati wagia homa Wajia watengeragio Nairobi na riu marekira maundu mao mothe ku kiria kiho ni kira turauga ni wigiririku andu a bururi wa Kenya metikire kuhe sheria gitio no ki respect sheria ni ura respect indo cia muingi na wira ni ukurutika tariu ndirakura ta Nyandarua iria ria Oroborosat the only lake in the Highlands tutirogotaga na ndururu ya tourism iria ini riu Happy Valley ikure Nyandarua tutirogotaga kindu Sasumwa Dam tutirogotaga kindu Aberdare Ranges tutirogotaga kindu tourism iki Nyandarua no ikolekti mbeca nyingi gukirira tura collect umuthi cia local revenue ona tugietagirira tuhote guthondeka ushumi wa Nairobi niguo mbeca ciuke uria ciagiriire kuria macinanire county no ciote gwitiria magavana ni matuike focused na matuike patriotic kuri andu ao na bururi uyu witu ni guthi na mbere na devolution ni gukura tondu at the end of the day yakoneta state cia America ta California cikombagira nginya the national government kana federal government cikamikombera mbeca tondu ni cingehirie mbeca ona cigakombera thirikari iria nene igacoka kuri hathutha ndirarora kahinda Nyandarua the food basket ya bururi uyu tugathondeka iganda cia waru iganda cia iria iganda cia mboga twendagie na tu exportage ati Nairobi president agatwiraga ni turenda mutukombere bilioni 10 niguo bururi wa Kenya hote guthi na mbere and we are able to do that kira turari kwa ni bilioni iria ciroka county ini ni ciganite go create cottage industries na go create processing industries niguo bururi witu hote guthi na mbere magete koguo ni 10 years down the line gwiciria andu ni mokete na meciria moru muno gwiciria andu mokete na meciria magwitongia tondu kira kihanikite na niko ndirakwira urona nginya ngari iria iratwaro icagi-ini na andu aria angi no marario ni ndutu ni kindu shameless ati urona haha mundu ni andikwo office ona ndanani na mieri iri ngari iria aratwara ni ende wakiri miaka 25 no ndiroreire bugacoka kaigwa ni nyumba ciraku ni kira kireko andu mokire na mentality ati waingira thirikari no mwaka utonge na family yanyu ndikana thina ringi na andu anyu matikana thina ringi andu ni maregire guka thirikari-ini mena focus ati tuoka kunina thina uria twanjiriirie naguo 1963 wa murimu wa kwaga githomo wa thina ati niguo tuoka kunina
andu mageciria ati thina uria moka kunina ni wao atega mau ni ndarwara ndirethiaga India githomo giakwa ciana ciakwa cirethomagira Britain na gwakwa no mwaka njake manyumba Nairobi na Mombasa na kuria kungi guothe andu aitu mainly leaders meciragia mathurirwo office icio indo iria tugire enemies cia Kenya ithatu poverty disease and illiteracy meciragia ni cia kuruta family ciao baticiiragia ni cia kuruta andu a Kenya ndi andu makamenya ati tuoka kufight na enemies icio ithatu wi mutongoria weheria andu aku kuma thina-ini ucio bururi uyu no gukanjithia guthina mbere no ngicoka mwena wao o hanini tu na mwiroreri haha ujitikirio hanini tu Mheshimiwa wakiri Ndegwa Wahome rimwe mundu ni etigiraga tondu wonaga ta wathie thirikari ni tokarigia na njera koguo ri ngiohagwo ri dikiambe ngikia kanyamu mungu ndegu ri onge hende to bicanaga hana njoroge tukorani uguo ndegu ri kwenda kama actually onge kama undu ria kwagirire ugakioho nu koguo ri ni ndaigure mundu ni kuri mundu wanjerire akenjera we wathi thirikari ni ri watu akuia ndukaie kindu kinini ia kindu kinene ukahota nginya kugura majaji ugure borithi no ugure andu othe waia kindu kinini ugatura njera nduhu koguo ni kuri andu mathiaga thirikari ni ndakwira nderirwo ni mundu wi thirikari-ini akauga kindu kiria urariko akuia ni wiie kindu kinene ni ukahota kuhe wiyathi riu we waia biu ni ukagia na wiyathi no ndeke njuge atiriri gutire wiyathi ungikorwo naguo ugutura tengeragio utuko na muthenya na ndukaria cikinyenda ugutura wihugaga nie njugaga tariu nuona hindi no ndirakora kama hindi no ndirahura gukure Nyandarua ri korwo ni kuri kindu kia mundu ndarite magaria guthiururuka magaria gwika atia tigari kuga ati ni mara impeach na magakiuga maundu ri gutire mundu ona muthi ukama wa report ona kesi ona muhando mathie makerehe nginya forensic auditors nikio gwenda encourage andu a thirikari-ini ika uria kwagirirwo no vuata watho na indo cia muingi utigane nacio no guikara wega ukaria no kanyua na utagwitigira ni kuri kindu gigakuma na thutha na ithuĩ ni tugereire through process iyo na tugathie through na muthi Ndegwa Wahome Nyandarua hari aruma gutire mundu ungiorota Ndegwa Wahome na tukoretwo twikuo miaka 10 twari na opportunities tukaofa opportunities kama nene muno mundu ucio niguo akire ni akwendwe kunana tukauga aca tutiraria na mahitia turaria tondu wa wagiriru andu a Nyandarua na Nyandarua ta county itu thank you Mheshimiwa ukiaria gwikaga mathabu na meciria makwa wacokia gike tuhumuke ndona akwa ni mundu ta governor ri arihagwo wega governor ena mushara mwega ena medical cover ciothe nginya cia family yake gwa guikara no ararihirwo ngari dereva security ciothe ni cia mwananchi niki kingicoka gitume ekirwo maundu macio mothe bilioni ci 10 kana 5 araneo cia ukuria account echiria kuruma nani mundu mau mothe ni ekirwo ni mukoroko na nduri na undu ungiota gutariria horo ucio tondu actually ni undu muritu muno mbeca iria turoragwo nacio na nini kio ndakinyete andu korona rari kana conference ria devolution conference ya Kirinyaga ndawite twatukirio ati medical cover tuheagwo mundu athondekerwo thibitari iria cigwake no tigugatuika ati Nyandarua JM gutire aspirin no governor na speaker magia na homa maracemania Nairobi hospital na manengeretwo na nyamu yo ni andu private andu kiumbe nio makite Nairobi hospital ni andu kiumbe makite Aga Khan ni munengeretwo mbeca bilioni 8 mwake JM mwake engineer mwake Ndaragwa no gugatuika ati gutire mutongoria ona MCA uthondekagirwo kuria atuikaga ati ni mutongoria waku mutongoria wake angikorwo dispensary ya gwaku kuria uthuritwo ndungithiku angikorwo ireretwo level 6 JM etagwo na kimemia level 6 na ndiri nginya aspirin ari kuria uratuika ati ni level 6 ona ndungithikuo ona ndungithi nginya gutestirwo malaria na ni thibitari yanyu nie ndathire na gukigia na thina muno ni kuona aye gwakirwo horo ngima ndauga tuhatukie na turisolve atongoria ni mathibitari makwao ma county ciao na niguo mahote nginya kunyitana yako ni Nyeri na Laikipia na Nyandarua makanyitana magaka thibitari nene rifaro
Nyeri ikaruta milioni 200 Nyandarua 200 Laikipia makerana haria gwako ati mundu wa Karau na mundu wa Laikipia na mundu wa Nyeri marethiaga thibitari riko andu aguka gukonyesti Kenyatta tutengeraga ithuothe ati no tutingioka Kenyatta na niyo thibitari ya public turathiaga kani turathi thibitari cia private cia andu kiumbe ona mundu individual akoneta hau Catholic marajirie St Benedict haria Nyahururu St Benedict ungithio muthe ha ndagika eno Kamau ndungiona andu wa guikara ntondu andu aitu ni magire facilities no mbeca cirekirwo mihuko ni andu ati madagitari ni mandikirwo ghost workers madagitari mariagwo ghost workers dawa cireagwo gukira githeri kiria kingi giothe so it is about andu aitu metekere utuka patriotic no ni njuga ona kindu kiria kinene tha wiguetha ati mundu rarwara kaga dawa na ndari na andu angi agithii ndari medical cover ndari ki akurorete weta governor ta speaker ta MCA umuteithie na no wamurekereria barabara. Thank you. Reke tukirie Mheshimiwa Ndegwa Home twacokereria ni nguthi na mbere na kurora ciuria nyingi muno undu mwe na mawoni maingi muno maria andu matumite goko studio kwitokira 2248 hari undu ndeyuria niki gituma maundu ma muingi makagwa no maundu ma andu private ni wiguaga ni mafaulu na ni mathii wega but wa muingi ukagwa no andu kiumbe ugathii wega nikiuria ndaigua kioka meciria-ini na twacokereria Mheshimiwa ni kugeria kunjokeria Niaje? Ni kama unashanga kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Hihi ciana ciothe wakuria migunda kigaywo ni Dagma Mwaliko. Dagma Lawrence tukureheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei ni 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya migunda no yeri no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Zibone 0740 888 111. Dagma Lawrence. We promise we deliver. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Fatawa nduthi bururi-ini nduri wa fatafata mari handu hothe na mafataragwo ni mundu wothe niokaga kwira atiriri ndienda unyumbukie nduthi iri yagiire mathaguri jeci ino iretanyihiire milioni 2.5 ithukagirwo tonga wa bururi na makiria ma ciringi bilioni 1 o muthenya ndina mbeca irandeithia igathomethia ciana kiria ndirasave kinini nikio kirareo maita maingi aya nio maikaragira metha ya ng'ano cia nduthi mari na ucamba makeiturura magecanjamura Nindirenda tuthie na riria maranguo mukayo wao utambaga wiru-ini ta mwaki wa githaka nyitanagira na Julius Kareithi wa munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma thaa 3 tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Heno ndo mwetu niĩ rĩu ndĩrenda gũkũria na ndĩrenda ũnjokerie na ĩĩ kana ca ndũkongerere maũndũ mangĩ we nĩ ũgwĩciria Prita no oke nginya gũkũ arũgamie igongona
tuko pamoja, maishani tuinuane. Tuko pamoja, maishani tuinuane. Guthina mbere kwirora Inoro TV tugira ikireka ria kere ria gutiriha ndereti no rucini ro muthi na turi na mheshimiwa Ndegwa Wahome ihindini riri niwe chairman wa maspika mothe thini wa assembly cia Kenya kaira chairman agithuritwo nigetha kimunengere utongoria kana tugo mheshimiwa Ndegwa good hemro uga atiriri niguo Kenya ne bururi mutongu na wimbeca no ungumania niguo muingi ungumania niguo uthukagia maundu ma muingi no gwetekanie nake akiuga hari hatumaga maundu ma muingi makagwa no ma mundu kiumbe magafaulu niguo gutiri nduge ne ungumania no thibitari ya muingi thibitari ya mundu kiumbe ndungiringithania cukuru ya muingi ya mundu kiumbe ndungiringithania na riu ndirakwira na ni thina tu tondu maundu maya matiekagwo ate makahanika na tari mutino maundu mane kubangwo mabangagwo na maundu mabangagwo uguo niguo indo cia muingi cionekanire kundu kwa kunyaririro ta riu ungitwiria andu tonde ta riu ni ndiraragia na aruti a wira thirikari ya Nyandarua yakwa ni ta thibitari ma director ma pharmacist madagitari na ari angi ni moi solution ni iriku na ni moi mbeca iria magirwo ni kunengerwo niguo mahote gukuria thibitari ya JM na ni moi ni atia kwagirwo ni gwikwo no makaimwo na bathi yo ya kuruta wira wao wauga ni murenda mwikiona mbeca icio tondu irenda gukiririo handu hange kanyunjure mukarega kuigua uria muraria koguo no thirikari cia private kana ona ta guku bwana Kamau tari wira uria waheirwo haha urutaga na nikio uhotete gu succeed nginya ona ta ngogoyo ati tuthikagiria ithuothe Sunday ona turagia turiuma kanithari ndoke tuthikiririe tondu no hairo wira no gitigiro wira uriku wira ucio no kauruta nawe ukamenya wina responsibility no riu kuria mathirikari ni kwanza maria ma county uhetwo wira no ndurenda urute urenda uteithie mundu uria mbeca iria ciagirwo ni kugera hariwe uria ciguthi kwi mundu kiumbe handu cirithi kuri muingi andu aitu na niguo taruta gavana wakwa Dr. Kelly Badrisha ingi muthaitha kuria Nyandarua na ni ndiramwirire muthenya ungi ma director na ona tigana na ma chief officers na ma minister maria guthura ma director maria mekuria county turani turatwe kuria county professional experts aria mekuria county agirigaca livestock na kuria kungi guothe na nginya finance marekererio marute wira wao oguo tu marekererie marute wira wao no ma facilitate and I'm telling you county no mwaka cikore bũrũri no mwaka ukore no riu andu acio magiragia kuruta wira niguo indo cia muingi ikungio ti tondu undu ungi no private andu mundu andiko wira akarekerio akaruta wira wake wajiko andu akora arakenio ni we anajira good morning jabe mwene studio ni rashira na ni aramenya uria aroiga Ruthu Mukami kuma Kiambururu ona kenoguo aroiga arauga ni uraria wega biu kiuria kiu kingi ni mundu arauga Nyandarua nikuo kumaga irio iria nyingi muno ta muri uhoro wa GMO we hihi ni harameyukia uyu ni thiga wa mununga nigwete uhoro wa GMO na ni ndeto icio ni cionjeraga wa githiji makwa kwaria twauma gwice GMO ri eyo ti subject gikiwe na njira nene muno no ni ngiwe ni ati ni gukuria irio na njira ingi gukira iria cia unduire na ndiramenya haria research ikinyite ya kuonania side effect cia ukuria wa irio na muthemba ucio koguo ngwiciria no ndeto ikwenda kurorwo muno no iguaga muthungu ni uga desperate times call for desperate measures ng'aragu iria ikuo no mwaka tungirekire undu na tondu irio ici no ireagwo kuria kungi ngwiciria that is a stop gap measure nira tugaga ni ya kunyitirira kamwira andu mabangitwo tondu ni turaugire andu maheo fertilizer mangava na maheane mbegu niguo andu aitu makuria irio iria tuwe cia unduire no in the meantime ngwiciria kau nega stop gap measure kaundu ga kunyitirira ng'aragu ino iyo tondu ngwiciria irio icio itakuragio na njira iria ya kiunduire itire cirarikia gukarabatiwa kana kuroro wega
nĩ andũ a science cionekane kana no cithĩnie mĩĩrĩ kana itingĩthĩnia mĩĩrĩ tondũ twakĩhota gũcirehe tũrehere thĩna na ningĩ no ikorwo cikĩrĩ njega. Asante, thengio kiuno wacokia wega wehereire ũguo. Reverend Joel Mwangi kuma Ng'arua Karande aranjĩra kama ũgeithia wa Ndegwa twathomaga na Kenya Hururu Boys High. Na mũrĩa tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwaka assembly ya Nyandarua akĩmĩruta kanitha. Aya macemanagia kanitha? Tacemanagia kanitha wa PCA harĩa Karau. Na nikio ndirakwira kama mũngĩenda gwaka na mũrute wĩra ona thirikari nĩ ĩrutaga wĩra ĩngĩenda. Ta rĩu niĩ ndĩrakire assembly chamber ĩrĩa ĩtahũthagĩra maratathi Kenya. Tiga National Assembly na Senate. Bunge ya Nyandarua no ĩtahũthagĩra maratathi. Computerized 100%. Ndĩraka office complex hau ya gorofa 5 na ndĩrarĩkia. Nĩ ĩtigarĩtie kaũndũ kanini mũno. Ndĩraka nyũmba ya speaker na ndĩrarĩkia. Ni ona ngĩthĩ kũrũgama gĩtĩ kĩa governor nĩ tondũ wĩra wa speaker nĩ ndĩrarĩkĩtie na mĩaka 10. Kwoguo nĩ thengi mũno Reverend Joel Kamau, asante sana. No njuge fata nĩ ũkorwo wĩ committed no ũkorwo ũkĩmenya nĩ kĩĩ wathi gwĩka na tondũ mbeca cio niĩ kĩrĩa kĩmakagia mũno ti atĩ nĩ mbeca ciakĩte mbeca ciĩho nĩ andũ makarega kũruta wĩra na mageciria mbeca icio itiagĩrĩirwo nĩ gwaka kĩoro hau ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gwakwa kana gũtwara mwana wakwa mũrĩ mwega thombe tondũ nĩkĩ kĩroragwo nĩgetha kuga atĩrĩrĩ Mheshimiwa Ndegwa priority nĩ kĩna nĩgetha tuge tũtikũgũra thimũ tarĩu tuge gũkũ gwitũ tũtikũgũra screen tũkũgũra kamera tũtigwaka barabara ya Ndaragwa tũgwaka barabara ya Njororoko nĩkĩ actually ndirakũra no kũrega andũ marega kũruta wĩra gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩbange bũrũri ũyũ ũrĩa wĩra wagĩrĩirwo nĩ kũrutwo na ũrĩa bũrũri wagĩrĩirwo nĩ gũkũra nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo county integrated development plan tũbangaga mĩaka 5 mwaka wa mbere tũgwĩka percentage ĩno barabara percentage ĩno maĩ percentage ĩno gĩthomo percentage na nĩ yũĩkaine na budget ĩgĩũka tũgekĩra mbeca kũringana na county integrated development plan mwaka wa mbere yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hate no kona taruta Nyandarua tondũ kĩna experience twekĩra mbeca tiga iria cirarĩo na kĩrĩa cirarĩo kũu iria ingĩ ona igacokio treasury tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna wĩra na andũ a Nyandarua magatigwo ũguo meroreire nyamũ ĩyo tũgakorwo na annual development plan tũmĩrutaga harĩ ĩrĩa ya mĩaka 5 tũkaruta o ya mwaka ĩyo ya mwaka ĩkahe priority nyingĩ tũgacoka rĩu tũgekĩra budget ho na tũgekĩra nginya matrix nyamũ ĩtagwo mĩbango ya implement budget hiyo but implementation ikarega gwĩkwo na kwĩna andũ a implement na nĩ moyo ũrĩa magĩrĩirwo nĩ implement no Kamau na moko ũgakoraga maofisa ma thirikari matũraga maikarĩte ona ofisa wa extension wa Girigasha nĩ tũmwĩkĩrĩire milioni 14 ciao cia gũthiũrũrũka county kũrora ng'ombe cia andũ kũrora mĩmera na kũma-advise no ũgakora mbeca icio cia divertirwo cigĩtwara maũndũ-inĩ mangĩ o matũraga matirĩ kũndũ marathiĩ ndĩrakwĩra maũndũ maya gũtirĩ ũndũ ũtaramenyeka na nĩkĩo ndakwĩra ti mũtino nĩ mĩbango ĩkabanga ũrĩa mbeca cia mũingĩ ikũrĩo kũrega gũcitwara kũrĩa ciagĩrĩire cikadaivatwo cigatwarwo gũthiĩ gũteithia individuals ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũciĩtaga atĩa mbeca ciekĩrwo handũ nĩgetha ciĩtagwo atĩa nĩ vote kana nĩ nĩ vote nĩ vote head nĩcio ciĩtagwo vote head nĩ vote head ndĩkorwo ĩngitĩre atĩ ndĩngĩthamio ona tikũthamio ĩthamagio ndio no kahanga kwĩra nĩ ũgũkora gũgatuĩka bohoro nĩ irakirwo harĩa nerekirwo sora na kĩrĩa kĩngĩ wathiĩ ground gũtirĩ kĩndũ ti atĩ nĩ mbeca cia toro handũ hangĩ cirĩagĩrwo harĩa cirĩ no wĩra ndũnekatĩa wĩra ndũnarutwo ũgathiĩ ũgakora atĩ wanaigua nginya gũkũ gũgĩũka mũndũ akauga nĩ twakire kĩganda kĩa na tũrakĩhingũra next month na nginya mũgũnda wa kĩganda kĩu ndũrĩ weka atĩa ndũrĩ wagũrũ koguo nĩ maratathi gũgatuĩka atĩ aruti a wĩra a thirikari nĩ magũikara thĩ ĩyo nĩyo twĩtaga criminal intent magaikara thĩ makabanga atĩ wĩra ũyũ barabara ĩno nĩ irakirwo na nĩ irarĩkire nĩ irahirwo certificate of completion na nĩ yaheo authorization ya kũrĩhwo no gũtirĩ kĩndũ kĩrutĩtwo wĩra ground. Haya he mũndũ ũranjĩra ngũria kĩũria no niĩ nguonaga tũtige kwarĩrĩria ũhoro tondũ wĩ igoti-inĩ ũhoro wa Midlands kambuni ya Midlands nĩguo ndeto icio ta cirĩ igoti-inĩ ndeto icio ciĩ igoti-inĩ na ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ ithuĩ ta mbunge ya Nyandarua
nĩ twamĩkĩte resolution na tukauga kesi ĩyo ya Midland ĩrutwo igoti-inĩ tondũ andũ arĩa magũrire Midland nĩ metĩkĩrĩte na nĩ kwarĩ na agreement atĩ nĩ magacokia Midland kũrĩ andũ a Nyandarua marĩhwo mbeca ciao tondũ andũ a Nyandarua nĩ mbeca tũtarĩ na njiganu investor atano magĩũka magĩtũhe mbeca ndũngĩkĩmatunya rĩu tugaga maũndũ maya magũthiĩ igoti-inĩ gũtirĩ mũndũ marateithia kwoguo cira ũcio rutwo igoti-inĩ na mbunge ĩgĩmake resolution tuikare thĩ na andũ acio atano the main investors nĩ atano mamenye ũrĩa makũrĩhwo na nĩ metĩkĩrĩte handũ ha kũrĩhwo ciringi 22 per share marĩhwo ciringi 10 per share kĩganda gĩkĩ gĩcoke gwĩ thirikari ya Nyandarua na nĩ twathondekete investment arm ya county government ya Nyandarua yoe kĩganda kĩu kiandike ciana citũ na kianjirie gwĩkĩra value addition waru na mboga na pareto kina macini icio ciothe cia plastic cia mboga na cia waru na cia pareto. Haya, good. Ucio no wacokeria mundu gwitwo Chege Kahoni kuma Nyakio Kinangofu no kwenda kumenya uhoro ucio. Chege Kahoni kuma Nyakio Kinangofu Nyandarua County no wacokerio kiuria giaku. Karo Ngunjiri aratwirorera kundu kuraihu muno Ruraya kuria kwa Arafu na nĩ arakena nĩ ũrĩa ũracira na nĩ agĩkũgeithia. Thank you muno Karo. Waruirwo wa Gathungura kuma Nyandarua aranjirageithia murata wakwa Ndegwa Home nĩ ndĩrona ũtongoria thĩinĩ wake na nĩ aracira wega. Thank you. Agathungura no akũrĩa kanjuĩre. He mũrĩtwo Jeremia Warurie arauga nĩ arĩkĩtie ritho kũrĩa JM thibitarĩ na arakora governor badilisha hena improvement cirekwo kuo kũringana na Jeremia Warurie. Gucia nĩ agereire ho akona kwĩna improvements. Jeremia Warurie akĩaria ũguo rĩ no mwaka ũkona improvement tondũ ĩndĩ ndĩrauga gũtirĩ wĩra ũrutĩtwo kũu rĩ hĩndĩ ya governor ũrĩa ũrarĩ ho rĩ Jeremia nĩ ũmwe tũrahĩtanagia nake mũno no Jeremia ona Saũlũ nĩ atuĩkire Paũlũ rĩu ngwĩciria nĩ aranjia kuona wega Jeremia. Rĩu rĩ ndĩrenda tũrekererie mheshimiwa Ndegwa matanya maitũ me igũrũ mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũratwĩrĩire hĩndĩ ya campaigns. He mũndũ wokire haha akĩnjĩra atĩrĩrĩ kwĩruga ya campaigns na kwĩruga ya hĩndĩ ya wĩra no ithuĩ nĩ twetereire ũgũtwĩra atĩa? Niĩ nguga ruga ya campaign no yo ruga ya wĩra na nĩ mahĩtia manene mũno tũngĩkorwo atĩ no tũthiĩ ta atongoria na Kristiano kũrĩa kũrĩ mwananchi tũgathiĩ tũkamwĩra maũndũ tũgeka tũkĩmenya tũtikahota gwĩka. Nĩ ndĩramenya bũrũri ũyũ nĩ mũritũ mũno na nĩ ndĩramenya rĩngĩ president no kondarĩ na information sufficient ũrĩa economy itũ ihana na reserves iria twĩ nacio kũrĩa Central Bank no niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ focus twĩ nayo na kwĩna good will nene mũno nginya international community na nĩ njũĩ nĩ tũkũgeti ona nginya grants tiga rũni ona grants na marũni maybe favorable tondũ no mũhaka twake bũrũri ũyũ witũ na mbere tũtingĩtĩria kana tũtĩria atĩ tũgaka next year. Kwoguo niĩ nĩ njũĩ mĩbango ĩrĩa ĩho na tondũ nĩ thomete the plan document yo kama unengwenda uri karathi umithome the plan in a very easy solutions kuri mathina maria mothe me Kenya mathina ma mai mathina ma farafara mathina ma mawira mathina ma biashara ciothe cirĩ hau na nĩ captured kĩrĩa kĩrarikwaya no implementation na niĩ nĩ njũĩ gwĩragwo yathua ndongoria ndĩkinyagira nyeki the president the kind of focus nayo taru no na nginya trade barriers ta icio areheria Tanzania andu aria aitu maguthi kuruta wira Tanzania na matuike mamilionea ni andu aingi muno the same case with Uganda na kuria kungi guothe thi yothe mibango ĩrĩa arapanga o kuhingura market na kuhingurira andu aitu mawira koguo nie ni ndiramenya ino tinya mutwitaga na githungu quick fix haria turi ni maundu ni maritu no nie ni ndiramenya kuma the next 6 months the next 6 months definitely bũrũri ũyũ nĩ gũkorwo ũtĩkĩte a different trajectory na andũ nĩ makwanjia kũigua ũrugarĩ wa bũrũri wao makwanjia kũigua ũrugarĩ mĩhuko-inĩ yao na andũ nĩ makwanjia kũigua atĩ a sense of belonging ya bũrũri ũyũ na nginya thonici andũ menacio cia kũremwo nĩ kwĩkĩra nginya tũmaũndũ tũnini nĩ cigũkorwo cikĩanjia gũthira. Haya, good. No he mũndũ rauga gĩthia Mheshimiwa Wahome
Bataraitha ĩno ya raithi ĩkũ tondũ gwitũ kwa haraka ĩrendio ciringi 3,500 ĩtagwo Stanley Gatũndũ koguo kwao matirĩ marona ĩyo ya raithi na gũtuĩkaga atĩ nĩ yakiumire. Bataraitha nĩ njũĩ niĩ nĩ nyumu na nĩ njũĩ atĩ harĩa Karau NCPB nĩ rarĩho nĩ harĩ mũndũ ndĩraragia nake ira hwainĩ na aranjĩra kĩbĩbĩri harĩa thito ya NCPB nĩ rarehirwo Kinangofu ndimenyete kana nĩ kinyĩte no nako Gatũndũ ndikinyĩte Kinangofu bataraitha ĩyo ya 3,500 ĩkuo na nĩ njũĩ ona Kinangofu nĩ gũkinya na tondũ nĩ ndĩramenya nĩ mũrĩ mũjumbe hau ariũrĩ nĩ ndĩramenya nĩ mũrĩ mũjumbe hau wĩtagwo Mheshimiwa Gacomba arathurwo maita rita rĩa kana Gacomba Gacomba arathurwo rita rĩa kana nĩ ngũmũũria nĩ tondũ ndona akĩhũrĩra ndĩ ha ngwĩthiĩ kana nĩ ndeto ya bataraitha kwenda kũnjũria koguo ya Kinangofu no mwaka ko ĩnjĩra ya gĩkondi kinyĩte nĩ tondũ ĩkuo. Haya good no wagĩthio nĩ mwarimu waku wa tene wa Gĩthũngũ Mrs Thiongo aranjĩra nĩ akenaga nĩwe nĩ atĩaga kũigua atĩ warĩ mũrutwo wake kũrĩa Nyahururu. Mrs Thiongo thengio mũno mũno Thiongo na watumire gatuĩka wakĩrĩ nĩguo he ũndũ wa gweta no nĩ ndonete inegene handũ wauga nĩ tũkũhota rĩu gũthiĩ Tanzania tũhũre biacara ona Uganda no nĩ he port irahingirwo ya Maĩ Mahiũ na maũndũ mayo maracokio Mombasa nĩ njĩraga gũthoma handũ atĩ andũ arĩa mekũhutio nĩ ũhoro ũcio wa Maĩ Mahiũ aingĩ ao nĩ ithuĩ tũraria rũthiomi rũrũ. Nyamũ ĩyo ngwĩciria nĩ kũrĩ promise ya mekĩtwo atĩ na niĩ ndĩreciria tondũ nĩ thikĩrĩirie president wega mũno arambire gũcokia Mombatha port ĩyo nĩguo mĩbango ya diversify ikorwo in the plan no menya haha na bwana kama niguo maũndũ maitũ maikaraga ũru gũgathiĩ gũgatangatho rĩu mĩrigo yothe gũtirĩ mũrigo ũriumagĩra Mombatha yothe gũthiĩ Naivasha na gũtirĩ ona blueprint ĩthondeketwo kana plan ĩthondeketwo rĩu ũrĩa president araugire nĩ atĩ maũndũ nĩ mambe macoke Mombatha ũrĩa marĩ mbere tũcoke tũbange inland container depot Naivasha ĩrĩ imwe yacio cibangwo na distribution ya mĩrigo ĩrĩa ĩrĩthiaga yako nĩ ya Southern Sudan yako nĩ ya Uganda ĩrĩ ũkaga Naivasha na kĩrĩa kĩngĩ koguo Naivasha ti hinge na Naivasha no ĩrĩthi na mbere na gũkorwo ĩport kĩrĩa kĩho nĩ atĩ ĩgũkorwo ĩport kũringana na mĩbango tiko create Naivasha ũrage Mombatha na tiko create Mombatha ũrage Naivasha ithuothe tũkorwo tũgĩthi na mbere wĩra ũcio wa port wa clearing na forwarding na wa storage ya container. Simon Kaifa wa Miharati nĩragũcokeria ngatho na agakena mũno nĩ ũndũ wa meciria maku na ũrĩa ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ makoniĩ Nyandarua na ũrĩa ũrateta ũrĩa wĩgiĩ transparency investment allocation road networks au ũmwe na security makanjĩra nĩ arakena mũno Simon nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrahota kwaria koguo county nĩ gũkoragwo na county integrated development plan ĩyo nĩyo ĩbatiĩ gũbuatwo ĩyo nĩyo ĩbuatagwo nyamũ ĩyo ta ndagĩka ĩno governor twĩ nake nĩ aramĩraunchire andũ arĩa maramĩthondeka nĩ kũrĩ rĩu ya mĩaka ĩno 5 yake tondũ governor athondeka yake ya mĩaka 5 na annual development plan na nĩ ndĩramenya nayo no mwaka ĩgũthondekwo nĩguo twĩ nayo already no nĩ gũthondekwo ARI na supplementary budget tondũ manifesto ya governor ũyũ ndĩkĩhana ya governor ũrĩa ũngĩ koguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ atĩ kĩnene gĩkagwo andũ gũkũ kama in short ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ andũ maregaga kũruta wĩra mĩbango yothe ĩho gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩho tarĩu ndikwĩraga nĩ kũrĩ ona mbeca ta ici cia polytechnic cia gwaka polytechnic ciũkaga cina kĩndũ gĩtagwo white paper ĩrauga mwana ũyũ anengerwo 3,000 cia uniform anengerwo 3,000 cia tuition anengerwo 3,000 cia uniform na kila kĩngĩ no mbeca icio cigoka cikanyitĩrwo handũ ta Karau cikarĩrwo handũ harĩkũ handũ hau ti atĩ mĩbango ndĩrĩ kuo na maratathi matirĩ kuo na watho ndũrĩ kuo nĩ andũ tu magatuĩka defiant na magatua ona ndarĩ arĩ kai arĩa angĩ marĩire mathire kamatwarirwo ciũria igĩrĩ tũrekie Mheshimiwa Ndegwa Wahome ũngĩnyandĩka wĩra gwaku mũciĩ kana gwaku wabici ndege kũruta wĩra ũrĩa ũnyandĩkĩire ũngĩnjĩka atĩa nĩgũkũbuta makĩaga gũbutwo nĩkĩ rĩu thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ arĩa mathurĩtwo nĩ raia na nĩ mĩaka 5 nĩo magĩrĩirwo nĩ kũbutana
no andå arä a magirwo nä kå buta rä nä o maramagiria marute wä ra indi akwä ra korwo gavana nä arekereria andå ake kana speaker arekereria andå ake marute wä ra andå acio anini no marute wä ra na mateithie bå rå ri å yå no anene tondå matinathiä hau kå ruta wä ra mathiä hau gwä tongia na kwä rora mä huko yao na maå ndå mao na bamĩrĩ ciao acio nä o magiragia wä ra å rutä ke na rä u rä mwananchi rä no amå ingatire thutha wa mä aka igana mä aka 5 na rä u mä aka ä no 5 rä ä ndå akĩmenya kahinda kau nä gathiä te andå aitå nä makä rä ire thä na ona magakorwo matirä na hinya mä ake wegä thira koguo å cio nä guo koragwo ä thä na må nene aya ngwenda å gä å horo Mwashimi wa Ndegwa na å kiugaga å horo rä no å kä hutia å horo wa pending bills magavana nä marokire marekiria mathabu mao marakora kå ngä kwä na ghost workers ä ngä må no kå ngä contract ciaheanätwo cia mbeca nyingä å rä a gå tagä rä ire ona mawä ra mangä matarutirwo å rä ta wakiri å kiugaga å horo no nyende å gerere karaini-inä kau okay thengi må no Kamau na njuge magavana nä tuonete ä no ä koretwo ä hana rissue ĩtagwo rissue every 5 years magavana magoka ta rä u after mä aka 5 2017 kä memio kä rä a gä ka head count personally andå magä å ka magä tarwo ciongo gwa ciongo na report ĩyo nginya ĩndĩ no ndĩraumire speaker mä aka 5 ndinamä ona if anything augä te gavana wa mbere wa Ithaka arĩ na ghost workers wa Ithaka arĩhaga mũcara wa 1.65 billion kĩmemia rĩkia gũtara andũ rĩ mũcara wongererekeire gwĩka 2.1 billion rĩu handũ ha ghost workers mehere mũcara ũthiĩ thĩ mũcara nĩ kuongerereka nĩ ghost workers mongereirwo koguo andå nä meke maå tondå wa gå teithia bå rå ri tondå wa tå mä taga na gä thångå playing to the gallery governors nä meke maå na nyamå ä yo må ndå tarä IPPD nä mä cara-inä ndagä nä gå korwo heho na ndiramenya må ratara kä må ndå tarä må cara-inä å rä a wä tagwo IPPD mbeca icio cirarä hwo na njä ra ä rä kå gå tirä ndä cingä rä hwo gavana toä gutire de cingirihwo minister wake uri rugamire human resource atoy gutire de ungirihwo public service board ya county itoy koguo this one kama une conspiracy gutire ati kindu kihau ni mubango wa andu na ti mundu mukaneri makabanga uria makunyarira andu maundu mau pending bills juge na nie ndiraria uguo ndina evidence mikoranio yambaga kurihu na nie uria ingiuria na gavana wakwa ni ndiramwirire andu aria mena pending bills Nyandarua riha andu acio nio marutire wira na wira wao no woneke mikora irihagwo tene na kiria kirauna no gikauna no andu aria innocent aria marutite wira mwega mundu rokire araka kirathi na nikironeka mundu rokire ra deliver ngari hau na nironeka acio nio matari arihe andu aria maheagwo mbeca cia hivi acio marihirwo tene koguo tutige guthondeka committee ici they are just wasting time ne mathie marihe pending bills it is the first charge on the budget na nikio tagwakwa assembly dinatiga any pending bills tiga iria itarari agreed tari nyumba yo ndirakora complex nirari na additional besha tondu wa uguo iraikarire komete hindi no ya bara ta mwaka mugima itakurutirwo wira rangi urathuka na maundu maingi ni kwenda gwikira tumawira tunini otherwise juge andu a Kenya na aria maigua ruthiomi ruru reke iturore thirikari citu kira kireka na especially andu aitu aria makwota guthoma budget icio na makwota guthoma maratathi ma account ma uruti wa wira na turie ciuria tuhote guteithia andu aitu na magavana na ma speaker na ma MP na ma MCA andu aitu reke tutuike patriotic tungitongia andu aitu ona itu ni twagia na thayu no twatonga turi ithui kiugo tugakorwo tuhana kairandi ati mundu wothe araroka kwa MCA kiroko tondu no we wi mbeca uraroka kwa MP tondu no we wi mbeca reke andu aitu othe magie na dignity makorwo na indo ciao bururi witu hote guthi na mbere hamu asante thengi muno Mwashimiwa kindu wathie na kio thire wakwa ni kundumira ibuku riu riretwo the plan kiu ni ngugutumira ndirithome utuku na muthenya ngugutumira the plan asante sana thengi reke tukinya hu ndu wa mathaa ucio ni Mwashimiwa Ndegwa wa Home ni chairman wa maspika mothe mabunge ciothe cia bururi wa Kenya nginya hindi iria speaker mweru egugithurwo kwa miaka 10 arakoretwo ari speaker wa county ya Nyandarua reke tukinye deretio hau nigetha njore kwa githinji ukorwo na mutarani audomo na murutani wa maundu megie urimi kuma University ya Kenyatta ugitwo Dagitari Patrick Bataro makeria uhoro wigie irio ici ciroka cia GMO
ciuria iria njoragia nä iria må tå maga studio kwä kä ra 2248 o ndå mwe na ya kawaru kuma tene kä uria gä akwa gä korwo kä mwe tu kwä må geni o kä a ngeithi kä ndå thå ire no mene. Asante. Thank you very much. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Tarora bicha ĩno na njĩra njega. Mũirĩtu ũyũ nĩwe gũcenjia mũtũrĩre waku na wĩra ũcio ũrarutwo ũtukũ wa ũmũthĩ. No wega nĩ atũingata tondũ ithuĩ tũgũthikĩrĩria mothe na tũkenerere. Rĩu ithuĩ nĩ tũramenya thiri ciao ciothe no riende kũmenya nĩ tũĩ. Brachi ndanakwĩra ũikare haraihu na ria tondũ ndakoragwo mũirĩtu mwega. Ta njĩra ũramũtetera nĩkĩ? The Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Ate mũndũ ta niĩ no nyume na kũu gĩcagi na nduĩke mũndũ bũrũri ũyũ. Nĩ tũmũrĩke marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Tielala. Direct